Muthee Kiengei aka Pastor Ben nĩarĩkĩtie kũrekereria ndũmĩrĩri ya mwanya kũrĩ mafans ake othe anyitanĩire na aini ngũrani ta Njoroge James, Shirwa JP na Nelly wa Mami. Sunday ĩno yũkĩte nĩagakorwo agĩkũrehera igongona rĩa mwanya kũrĩa Gatundu Stadium kuma thaa 4 cia kĩroko nginya thaa 7. Oho nĩanyitanĩire na kanitha wa AIPCA Gatundu Bishop Francis Kariuki, the Priest Council na board ya AIPCA Gatundu Diocese kũkũrehera kiumia kĩa mwanya kĩa mahoya na gĩa gũcokia ngatho, na maramĩta AIPCA Gatundu Diocese Family Sunday. Gavana wa Kiambu Gavana Nyoro nĩatanyĩtwo gũgekinya igongona-inĩ rĩrĩ eta mũgeni wa gĩtĩo, and of course the MC will be none other than Pastor Ben Muthee Kiengei himself. Na kiugo gĩkarekererio nĩ His Grace Archbishop Frederick wa Ng'ombe. Kũingĩra ni absolutely free and all are welcome. To nginya ũkorwo wĩ mũcirika wa AIPCA Gatundu, aca, everyone is welcome, na rĩgakorwo arĩ igongona inene na rĩa mwanya, so it's definitely a must attend.